Akiaria hindi ya kuheana basari kiharo-ini kia University ya Embu, Mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji nĩarutĩire mũkana aria marageria kũiya mũgũnda wa university ĩno. Mĩario yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ Dr. Lenny Kivuti ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kĩgĩna thukuru-inĩ ũcio. Kwa sababu kuna sarakasi nyingi sana ya maneno ya mashamba. This university is out of bound for anybody who want to grab land. Kivuti augite ni mahetokeire maundu maritu muno makigeria kurugamia university ino uguo matingĩtĩkĩra merorere turia nime tukimagagia. Tukitaka kusema nini, atupaguki, atuwezi destroy the best university in Kenya. Munini wa chancellor wa thukuru uyu augite ati mugunda uyu ubatie kuhuthika kuongererwo irathi cia guteithia muingi no indi hari na andu marageria guthukia muoroto ucio. Hii shamba yote tunahitaji kwa sababu tunahitaji ma colleges, tunahitaji kuongeza school of medicine, tunahitaji vitu mingi sana. Let not anybody joke with the land of the University of Embu. Kwa ihinda rĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Embu yugĩte nĩ kũgĩa na gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno nĩguo methe kĩhonia kĩa ndeto ĩyo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.